Kanitha-inĩ wa ACK mwena wa Olkalau Nyandarua nĩkuo makũmi ma aikari marekinyĩtie nĩguo kwamũkĩra ũrigitani wa maitho ũtarĩ marĩhi. Arigitani kuma thibitarĩ wa maitho wa Lions na gĩkundi kĩa andũ ethĩ kĩa Lions makĩnyitanĩra gũtambia ũtungata ũcio. Na nĩ twahota gũthondeka andũ 215 arĩa mena mathĩna tofauti tofauti ma maitho, na harĩ andũ acio nĩ twahota kuona andũ 21 arĩa mena njereri, na andũ acio othe nĩ megũthiĩ thibitarĩ wa Loresho mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha mathĩnjwo njereri icio tũhũ, na nĩgetha magĩcoka moke maitho mao me mega matarĩ na thĩna ona hanini. Mũingĩ nĩ ũthingatĩtwo kwĩmenyeria gũthimagwo maitho kaingĩ nĩguo arĩa monekana marĩ na thĩna makarigitwo o gatene. Ngĩenda kũria andũ nĩ atĩ mathĩna merĩ tũrona mara affect andũ na njĩra nene nĩ ũhoro ũkoniĩ pressure na mũrimũ wa cukari, na koguo nĩ tũkwenda gũthiĩ na mbere na gũikia rĩtana kũrĩ andũ makaumĩraga kaingĩ gũthimagwo. Thiĩ kiriniki ĩrĩa hakuhĩ na inyuĩ, thiĩ thibitarĩ ĩrĩa mũkuhĩrĩirie, ũthimwo kana pressure yaku nĩ njega, kana cukari waku nĩ mwega, nĩ tondũ macio nĩmo mathĩna merĩ marĩa matũmĩte andũ aingĩ mũno makorwo na mathĩna ma maitho. No nĩ tũretĩkia atĩ twathiĩ na mbere na kũmenyithia andũ ndeto ĩno, nĩ mekũhota kwagĩra na nĩ mekũhota kũrigitwo na mathĩna macio makorwo mamehereire, na tũthiĩ na mbere na mĩtũrĩre itũ tũrĩ andũ ega. Aikari arĩa magunĩkĩte na ũtungata ũcio nĩ mendekithĩtie ũthiĩ na mbere gũtambio matũũra-inĩ na makĩria kũrĩa kũrĩ na andũ akũrũ. Nĩ tũteithĩtie na maitho, nĩ tũthondeketwo na tũkahona. Ngacokia ngatho mũthenya wa ũmũthĩ, na twĩna mũhecimiwa witũ ũtũtungatĩte mũno mũno mũno. Ngai aromũrathima na amwĩke wega. Andũ a Lion, Ngai amateithie na mathiĩ na mbere gũteithia andũ, na niĩ ndacoka kũrĩa nĩ ngũhunjia injiri ya kuga kwĩna andũ marathondeka maitho na makona, na rĩu mwathani wa tha amarathime na arathime Lion Club. Ndathĩnjirwo mwaka wa 2023 Januari mweri 22. Rĩu rĩrĩa ndĩronire ritho rĩrĩ rĩtirona, ndĩracaria rĩu na kũrĩa matũraga. Rĩu ndarĩkia gũthimwo ndonwo njereri nĩ ngũrũ. Niĩ nĩ njũĩ ũũ nĩ ũteithio umĩte na igũrũ. Ndũrĩ hĩndĩ ũrarĩha kĩndũ, warutwo haha ũgacoka ũcokio haha, na nĩ ngucĩtie andũ angĩ tondũ ndiagĩte o atumia anana arĩa rĩu mathondekeirwo gũkũ Lion. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.